Rĩrĩ arutwo arĩa maraikarĩire kĩgeranio gĩa KJSEA matanyĩtwo kũingĩra mathukuru-inĩ ma senior school kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Gĩthagathago no gĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra mĩhang'o ya woyani mathukuru-inĩ maya, kuona mahoya ma arutwo makĩria ma ngiri 100 matirĩ marahĩtũkio, gũkũ ministry ĩkĩranĩra kuongerera ihinda rĩa arutwo gũcokera mĩhang'o ĩno. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Minister wa Gĩthomo Julius Ogamba augĩte ministry yake yamũkĩrire mahoya kuma kũrĩ arutwo 355,457 na thutha wa kũmathũrima no arutwo 211,636 marahĩtũkirio, gũkũ mahoya ma arutwo makĩria ma 100,000 makĩreganwo namo. Nĩ kĩrĩa ministry yugĩte mathukuru marĩa arutwo aya maretha mĩeke matiratwarana na mathomo marĩa maracagũrĩte. As you already know, we clustered current schools based on the pathways that they will offer. This formed the basis of the selection of schools that learners and parents undertook earlier this year. Ogamba augĩte wagi wa mĩeke ya kũigana mathukuru-inĩ nĩ gĩtũmi kĩngĩ kĩgirĩtie arutwo aya kũhĩtũkio, akĩheana mũhiano na arutwo makĩria ma 20,000 arĩa maikitie mahoya mathukuru-inĩ matatũ ta Alliance, Kenya High na Mang'u. Ĩndĩ no mĩeke ya arutwo 500 tu ĩrĩ kuo. For us to be able to place these students equitably, we have adopted the CRA formula of revenue allocation to be able to distribute as fairly as possible students from across all counties in all the 4 categories of schools. Ogamba ongereire atĩ gĩcunjĩ kĩa 80% kĩa arutwo mahetwo mĩeke kũringana na mathukuru marĩa maracagũrĩte, ĩndĩ mĩhang'o ya woyani nĩ gũkorwo ĩkĩhungurwo rĩngĩ kwambĩrĩria tarĩki 6 nginya tarĩki 9 mweri ũkĩte. Ithu tũrenda thiĩ Lenana tondũ ĩ hakuhĩ, alafu kia Mutogo boys nĩ arorete bado niendete sports, onoko ni wa STEM, mwenu wa STEM no niendete sports, so alauga kia Mutogo sports facilities si active, iwalenda bado kũndũ kwĩna active sports though ni wa STEM. Rarĩ na point 42 no thukuru iria ingĩndathiĩ either Murang'a County, Nyeri, Kirinyaga, icio ciĩ hakuhĩ. Gũkinyĩria rĩu gĩcunjĩ kĩa 51% kĩa arutwo mahetwo mĩeke mathomo-inĩ ma STEM, 38% magĩkĩrwo mathomo-inĩ ma social science na 11% magĩkĩrwo arts and sport. To report to their respective senior schools starting from the 12th of January 2025. We wish to emphasize, for the avoidance of doubt, that there has not been any revision of boarding fees or any other fees payable by learners in our school. Ngĩribotera Kameme TV, Getwo Wambui wa Njũgũna.